sai. Ndĩmũhe sai. Mheshimiwa aketi hapo, aketi mheshimiwa aketi. Ateneke dada Sara. Keha kamithi kana ndakũrehire studio. Keha kamithi wa Kirumba. Karare kanene. Ũratwara kũ? Ndiranengera station karamuiganira. Kai baita karakaregire. Nĩkwo ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ. Mũthuri gende kwenda kamithi wĩkĩre kĩ? Ndama nĩkwenda handama. Nĩkwenda kamithi. Tũmũhe kamithi. Nĩgetha ndakawe spare sini ũguo agĩthiĩ ũguo. Nĩkwenda kamithi. Kĩa kamithi ndama. Ndama ngĩkĩna 5,000 ngĩinũka. Ndama kwenda na 5,000. Ndama 5,000. Atĩrĩrĩ, niĩ ona ndoma mũno nginya nĩ tondũ wa rĩrĩ wa Kirumba. Twambe tũrugũrie spare. Ndaima haha rĩ. Niĩ twĩ mũciĩ rĩ. Ngĩigua gavana wa gũkũ nĩaheo kana. Susan Kĩhĩka. Anako. Ngĩigua nĩaheo kana. Nĩtũmahatha. Mũthuri wake ena hinya basi. Etagwo Mbũrũ akĩrĩ na hinya. Rĩu ndanyuaga njiguaga ndanyuaga. Ndehia na metho matinyua. Andũ aya mataranyua no mahatha. Ũguo. Na metho ndĩraigua moka nĩguo hiana. Wa MP witũ wa kũrũria rĩ. Kĩka nĩakĩnyua tomoka tũtirona ũndũ. Ona ndama tũtirona. No ndirenda kũbaya tareke ngire. Ndama naye nĩakiumire kĩrĩa. Njuge. Atĩrĩrĩ. Rĩu kaĩ twagĩũka nĩ tondũ hakinya gavana ĩ. Tũkarĩe njahĩ. Wa Kirumba. Tũkĩhe ngiri. Reke tũhe ũmũthĩ nĩ ndama. Kana ngoni. Nĩ ũndũ wa ngoni. Rucia. Wakairũ meha. Rucia. Na nĩmanyite microphone rĩu. Ũkai Rucia na Wanjoĩ na mũhunjia. Mũtihiũhe. Kana Kubai. Mũhunjia naye nĩ akwa mũnini. Mũtihiũhe Wanjoĩ. Mekũ. Madarena. Na manene kamithi. Ateo. Tesogoni. Joki. Tarahikire. Joki nĩtakara. Tũtiramenya nĩ natũ nĩtakarahikire. Ona Madarena. Kũnĩkũnĩko. Koinange. Ĩno ene tũmĩonire. Kwĩna Koinange. Ĩharĩrĩtwo King Street. Ũru no kuonia andũ thũnũ. Ona Madarena. Hĩndĩ andũ ũguo. Mũrĩega. No ndona harĩa haretwo Kenyatta Avenue. Nĩkĩo kĩu. Rĩu karetagwo K Avenue. Thank you. Ũkarucia. Ugaitwo na Ikuru. Mũthuri ũyũ naheo kamithi. Ĩyo nĩ mbura thandagwo. Mũthuri ũyũ naheo kamithi. Nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa. Ithathandambu ũguo mũthuri. Aya. Wangari umbira gĩthũri kwĩna huti ya gũkũ. Nawe. Wanjikũ. Sikũ nake. Ũkahaha Wanjikũ. Mathuguma nĩ ndeire. Ũmũthĩ na ndũthumire rita cigana? Nĩnathuguma mũno. Rita cigana? Nĩ tũthimaga na rita. Ũthumire rita cigana? 16. Guo wekĩra ũyũ. Ũnungĩrĩria ndema mathugumo. Abĩimbĩre gũkũ nduka-inĩ. Andũ makwendete maspare na kĩ? Gũtũmĩte ũrugĩrĩre thimũ ĩgwa bundi ĩha. Hĩndĩ ĩngĩ maugire thimũ ĩna earpiece thĩna. Thimũ ĩikarĩte rĩu mĩeri ĩtano gwa bundi. Wanjikũ. Nĩ mathabu. Karĩ maternity ĩrorete gũciara rĩu. Ĩgũikara mĩeri 9. Thimũ ũtwarage kwa ndama kuma mothe. Nĩwaigua? Kwenda guko. Mũrĩega ndona Ikuru. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtagwo Wanjikũ wa Kairũ. Na gwitũ nĩ gũkũ. Na wendo ũcio mũwonanie biũ. Kũndũ kũrĩa tũrĩthiaga gũtwara thimũ nĩ kwa ndama. Andũ arare. Na gatiĩkagĩra gabanti-inĩ nĩ gathugumeire ruke ũguo. Ũka Wanjoĩ. Nekĩra Wanjoĩ nyamũ ĩyo. Atĩ nĩ kũlale ndũkũrarĩra kwa ndama. Nĩkĩ ũtanae hagi? Atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩna aproni arendire. Ndũnona wa Kirumba. Mũtengũra nawe. Ndũnona he mũini wa Kero. Suku wa baba. Nĩ ũndũ wa karaiko. Kujana wewe.
Sijama. Hivi ado. Ase, muriega. Mwake maitu. Wanyua. Totinyuete wa Joy. Onake. Onake. Uraha konyo mukorie haha. Ni agotohewa. Ukamuhutia wakwa. Wa Njuguna. Ugeciria ni ukundiga. Ni wanyiha muhunjia. Ni banyiha. Demuonie. Murenda kuona ki? Inuka. Ukahakirega waithanie. Tũrĩngĩ mũno. Nĩ ũrarĩrio haha nja. Gacũgũni. Nĩ ũrarĩrio haha nja. Ngeithia andũ tigana nja nja rĩngĩ. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Njĩtwo wa kĩrega na nĩndamũgeithia. Na rĩu nĩ gũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ. Nĩ mũndũ mangeithi. Kwĩ ũ? Atĩ mũthuri wakwa. Njoki. Nĩ mũrenda kũigua nĩ Njoki. Nĩ karahikire. Na nĩ mwende milioni ya mũtĩ ũguo. Nĩ ũrenda milioni. No waheire milioni. Atemagwo ũũ. Atekũrũria. Akĩarũria gũkũ. Nĩ mũkwenda mũrũrĩrie. Sawa. We nĩ wathuria we. Ũgakũbai. Bye. Kubai karĩ gũkũ. Yani ndio kila. Ndio ũtigĩire mwana mũrore. Kana. Ea Siko. Siko mwana. Thimo yaku, thimo yaku. Ndiratũria mwa ea thimũ. Thimo waira kiara. Ndaga ikara kiaga thikameri makamegera. Ngai. Wewe Siko kana kiaro. Kubai. Kakai mane kwa korika to karita to karagira kuma. Muzo mathiko mangĩ itũra Kubai. Nake. Wachiko ndĩgo nĩ akuonetwo gwaku nĩkĩo gwĩkaga gwaku Wachiko. Wachiko. Ũkaga Wachiko. Nake Wachiko. Nĩkĩo gwĩkaga gwaku Kubai. Ngũthiĩte kũgĩra ibuku. Ngai. Kubai ibuku. Kubai athomaga rĩ. Karũgano kau nĩ niĩ ndandĩkĩte Wachiko no igua. Ndaũkanire icera rĩa rũme. Nĩ ndagũkanirie. Mũngĩkomania na Kubai mũtiacera kagũrũki. Ndio ndio modere okae. Ici nĩ iria nĩ ciaruga. Ũkaga kairũ tũthiĩ ngwatanĩro tũthiĩ ngwatanĩro. Abandĩa takarita Siko. Tikiara na huwa thimo yoke atwarĩrwo rĩrĩ. Sama. Siko ndakũre ndagĩka na nuthu. Ndagĩka na kĩ? Na nuthu na kĩhinga maitho ngĩhingũria. Siko mũrute kĩoro. Tũtwaraga timu gatho. Andũ na ikuru baheni. Atĩrĩrĩ Kubai. Kana kĩrĩa nyuma nakĩo. Kubai. Nĩ wekirwo atĩ. Wekwo atĩa? Wapika lele. Wapigani makombini matire sawa. Thank you. Thank you so much. Team Shanjamuka. Oko ndego akabebe kayo kamu ngomudanya wa we. Hey. Nakurwa. Siga. Wema. Wapi kelele ya Team Shanjamuka? Wema sana. Very good. Wega sana. Wega. Asante sana Team Shanjamuka wa Kirumba Baby Top. Na Chef Gademba. Na Stacy. Stacy gako. Uko. Watu twalithia wega muno kuma orodha inya. Absolutely. Na sasa sisi tumesija. Tumevuka live. Jetagwo board chair Gathai Dennis. Good afternoon Nakuru. It's a Friday. Kuja hapa kwa Tama Mobile Spares. Muthenya wa muthenya muthenya wa mwanya muno thiini wa tauni ino nene ya Nakuru City. Gũkũ nĩ gũtukiria na ndakwĩra gũkũ nĩ gũke. Nĩ gũke? Ona nginya ũrĩ harĩa. Kariau. Ũyũ na ngũbia ndune. Akĩrĩ Kariau. Nĩ ũrĩa wakĩte cibura-inĩ magĩtwa maigũrũ na mũkũ. Ĩkĩrĩ ya kũmakĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Akĩrĩ karĩa Kariau. Zipline yakwa magathamĩire Naikuru. Yes. Okire gũkũ. Niĩ andũ a Naikuru gũthakara. Wonderful. Kwanza Mayeng Wanax. Gũkũ kwanja ndona njenda nĩ ndukanu wega. Nĩ gĩcuce. Hena maiganani. Akĩrĩ guo. Maũndũ maikara me sawa sawa. Wema sana.